amukira ngeithi ciakwa mwiroreri wa gataru ga KEZIAH ni ngatho cia mwanya muno makiri ni gwitikira gutuika murata wakwa na gwitikira kurumirira gataru nigetha guthii na mbere na kumenya maundu maria marathii na mbere na maundu mangi mathia na mbere na kuhinyiriria andu angi ni makukite thiini wa maundu macio na Ngai akamagarura na akamatua kindu kingi kiega. Ni ngatho cia mwanya ni kwenda gataru we tarora subscribe thiini wa YouTube channel ya KEZIAH KARIUKI original hanyuka kuo uhinye subscribe nigetha gutigirira ati ng'ano iria ciothe ndikurehagira ni urathi na mbere na guciamukira. Tabarira ya gataru ga KEZIAH tureheirwo ni kambuni ya mwanya muno makiria iri ratigirira ati ni turathi na mbere na kuinspire andu aingi o uria tungihota, na tuna kambuni ire Tayari Land and Housing Limited aria maraiga wako tayari Land and Housing Limited marauga tuko tayari aria mena Prestige Gardens ikuria mwena wa Kavati ka Thika ni ithaa rimwe kuma Thika tauni na broti ici cie hakuhi na rami kana cinyitanite na rami ciena mai na thitima na red soil gutigirira ati no wake kana ukorwo ukirima. Marendia 8 an acre niyo tutaga 50 by 100 na 250,000 ngiri magana meri ma 50. Ungikorwo na ngiri cia kuigana rimwe no ukorwo kigwatira broti na thutha ucio no kuriha balance na mieri 3 peke yake ukorwo warikia. Na hihi ungienda gukorwo githii kuo kumacerera no matwaraga andu makone mugunda every Saturday na makoragwo haria MCO Plaza kurigania na Crevas Hotel mwena wa Thika. Ningi no mahurire namba 0722 924 967 0722 924 967 Mareto Tayari Land and Housing Limited aria maroiga tuko tayari gukunegereria Prestige Gardens. O tugithiaga na mbere ngomenyithia ati twina mugeni wa mwanya muno makiria ukuhutirio hanini tu ngwire kwina ciana nyingi muno makiria cie mathukuru-ini maitu na kwina ciana nyingi nini cingiritio thiini wa maundu matagireire, kwina ciana cingiritio thiini wa devil worshiping, kwina ciana cingiritio thiini wa cults citagireire na nikio na ciana nini cigika maundu matari mega. Hihi mwana ucio ti kwenda ona miaka yake ndimwitikiritie gukorwo akimenya maundu mamwe no ni gutindikiririo maundu-ini macio. Twina kairitu kanini muno makiria ka miaka 23 karenda gutumenyithia uria kaingirire thiini wa devil worshiping no uria gakoretwo gagika kuu. Ndukae kwehera mitambo-ini ni amu ni gakinyite thiini wa studio. Hi. Uhoro waku? Ni mwega muno. Kora kiaria na guaya. Asa ndire na guaya. Ndire na guaya. Ndukigeithie mwiroreri umwire witagwo atia? Mwiroreri wa gataru ga KEZIAH. Gataru ga KEZIAH. Niĩ ni Alice Waithera Kamau na nĩ njokete kuruta wira thutha wa kukurwo kuma kwa ngoma. Wina miaka igana? Ndina miaka 23. 23 years. Na waingirire thiini wa devil worshiping wigana atia? Ndaingirire ukiria devil worshiping ndina miaka 13 years. Wari na miaka 13 rira waingiririo devil worshiping ini na ndenda warie na hinya tani ugora igwa ngari na hinya ndukae kuigwa guaya ndukae gwitigira mundu ni tondu ni wira waku uraheana na wira waku guteithia mundu ngiuragerera maundu ta macio na no ni ararigwo ni ati angika nigetha ume maundu-ini macio githe tiguo. Riu ugutwira waingiririo devil worshiping atia wina miaka 13 wamenyire maundu ma devil worshiping atia? Ni ndaingiririo kiria hoine wa ngoma ni ndi high school ni mwarimu fulani ahuthirite students. Mwarimu? Mwarimu. We thukuru? We thukuru mwarimu akuingiria thiini we mwarimu ari wa devil worshiping? Ari wa devil worshiping. Akihuthira kairitu kangi gakuingiria thiini wa devil worshiping? Waingirire atia? What was the process? Kwari muthenya wa praise giving day kwaheanagwo iheo na kwari na juice ya thukindeketwo andu maheagwo no area ni yarehirwo kirathi gitu yaumite kuma kwi mwarimu ucio office yake after kumunengera mwiritu ucio kumunengera ina sufa-ini athi anyue ni ta mabangite oke ahetwo cianake niguo nduke connected tondu okire nayo akikunda na agicoka akinjira soda ino wenda heo ni mwarimu munai nyue ndero ndikanyue ni wengi katucia ru tukicea hau ru mutuko ucio ndathi ndakoma ru ngajikora nake akigucia akinjira tuthie kuzimu. Riu mwarimu asa kairitu kau akinjira tuthie gakuonie kundu guthaka. Riu ndaregire na tukibicana nake
akindoria hinya tugithi nake kuu twathire tukigerera kundu iria-ini tugikinya handu Thaici witoro thukuru aca nditoro thukuru after tumira hwaini ndari ndi school ndainyuka muci riu ndakoma utuko ucio ngika ati riu ngianjiru ngirota riu muthenya ucio ndi kiroto-ini twi nake riu ria ndathire ku twakinyire handu gate-ini tugicenjia nguo iria ndari nacio ngicenjia ngikirwo ingi ciari cia black tugicoka riu tukigutha gate yari njiru akigutha gate soja makiuma makimwira hi no akariha mugeni makiaria mararia Gikuyu aca riu hindi maragia Githweri makimwita ritwa no arehe mugeni akiuga ni ndarehe mugeni agika ati ngiona athirurukirio ni andu twathirurukirio ni ndiauririo ngiona twathirurukirio ni andu akihorerwo makofi agicoka akirwo congratulations tukirwo welcome riu tukiingira kwari na andu mabangite raini mwena uyu na mwena uyu riu twathia yani kugiriirio yani ni tari president yani akihetoka handu akenereirwo tugithi riu tukiingira kuu tuingirire tucoka riu tugithi tugikora rumu nene twakora rumu nene kuria mbere ni nduma no guku mbere ni utheri tugithi tukiingira na kuu thi kwari na red carpet ria twathire riu tukiingira kuu tuthiite tugikinya hau mbere tugikora kiria queen wa kuu ekirite crown athirurukiirio ni andu ni arume na tugicoka tugikora mwena ungi kwari na master na athuri akuu mwena wa right athuri aria makome mari akuta kanitha uri gukwa kwina athuri a kigongona riu athuri akuu on their right ria twakinyire ku akirwo agitwa ritwa akiurio no arehe mugeni no aturehera mugeni akiuga ni ndarehe mugeni na ona gutuika ndona ngoro yake titatwite itua ria guka guku riu ndekirwo ati ngirwo ni ugwitikira gututungatira after kurega queen ucio akiuma giti-ini ena mubaibu uratogo mwaki hau niho riu ngiranjire gucinwo ngiragwo either tuinamirire kana ukuo guku uracinwo mwiri yani ni gucinwo no yani mwiri ni urona ni uracinwo na ni uraigwa ruo no mwiri physically nduri na kiria ngirwo wagaga gutuinamirira no gukunina tugukunina no turagucina tugukuragira guku rucio ugakorwo wi mukuo riu ngiaga otherwise ngiuga ni ngumuinamirira after kumuinamirira ngireherwo hau iguru crown ciarehirwo na nguo riu nguo iria ndekiritwo ndi haria gate-ini iyo njiru ngirutwo ndarutirwo ni queen ucio agika ati akinjikira nguo ingi na mutu-ini ari na crown igiri akioya crown iyo yari iguru akiharukia akinjira riu we uritunga gatagatani yani ngoro yaku turitoranaga nawe riu riria anjikirire ngoro kiria crown iyo riu ngianjiru gwika ati kuruta wira ndita queen waku waruta wira uriku wira uria ni mawira maingi maritu ta kuraga okay uroraga kuu thiini kana uratumwo nja ukorage ngoragwo gutumwo nja ugathi yani ukaheo assignment for example umuthi werwo geke atia umuthi werwo uthie Kenyatta Road werwo Kenyatta Road uthie utege mitego twathiaga na nyamu cihana thani na ingi cihana magathi manyamu tools nimwe ni ta cia iria cikoragwo ci theater ukerwo uthie utege ngari ene kihetuka uguo ithie gwe wona yagwa andu acio ru maita thakame gutika hau thani-ini iyo thani wiu yetika hau thakame mugathiru mukamenyua ni mukumenyua hau ni mukumenyua koguo riu onawe no weragwo nyue no weragwo nyue na ndungiaga kunyua tondu nigo thire kumatha wira ungi mwaheagwo wira ungi twaheagwo ni wa kunina makanitha kanitha taru urugamite na witikitie Ngai ni mwatumaga assignment muthie kanitha ena uthie unine kanitha ucio tuturite tugeraniti naguo no we ni
tuwika atia no kuhota kunina kanitha no kunina kanitha atia ni wathi ni waingira kanitha kunina atia uthi wingire kanitha kwena assignment irio kuheo regio nine muhunjia wona warikia kunina muhunjia ashirika rutita umurage kana umwiki atia no murage kana ngikora ringi tukumuraga omo connect igire kukuzimu ajiru gutungatira ngoma kanitha ucio ru ugaruruke tuko devil worshiping kana ru omurage wona akuwa kanitha ru no wathira tondu no aranyitira kigongona kuna ihoya ringi koguo kuri ma pastor riu mwamarutire uhoro-ini wa Ngai mukimaingiria thiini wa devil worship guku kanitha Kenya ni kuri kwena waingi andu moikaine ma pastor moikaine mathia ku kwa devil worshiping amwe ne moikaine na wacemanagia nao ku haya nä njina ciå ona mwä roreri å rakä na nä gä twä ra kwä na mapasta moäkaine må no gå kå bå rå ri wa Kenya acemanagia nao kå no ndagå kä magweta marä twa no niä nä akå njä ra thutha å yå na thutha wa hau å cio nä wä ra å mwe mwarutaga wahe mawä ra merä hena wä ra å ngä mwarutaga nä kå raga na kå nina makanitha na gå connect andå nä atia rĩngĩ kũrĩanĩra kwĩna party mũngĩthiĩ taru kwĩna party mũndũ ũĩ no devil worshiping athondeke party yake auga atĩ ndamwĩtĩra party mũgoka mũthenya ona kũrĩa irio icio akĩruga aciarĩrie kana acikĩre mahinya ma kũu andũ arĩa rĩu megũka marĩe matuĩke connected kana ona kũrĩanĩra thani irio ta rĩngĩ nyama andũ mathiaga gĩcagi nyama kũrĩa mbũri nyama icio cigekĩrwo thani-inĩ ũkerwo rũma cigathiĩ ũguo we rũma kugiugo tondu no njigatikana rĩa nyama icio mukoka mukirehagirwo we ndiroma na nĩ thani ĩmwe ũkerwo rũma ciaku he rũma ciaku rĩngĩ hena agent wa rũma akĩrũma ũguo nĩ arĩria auga ũrĩa ũngĩ ũkũrĩa akorwo connected kuru akaruma yake riu nona ni mwarĩanĩra thani ĩyo koguo ũrĩa twĩciragia atĩ mũndũ wa devil worshiping nĩ ũmwe erĩ ũguo nĩ aingĩ biũ devil worshiping nĩ aingĩ biũ makoragwo marĩ aingĩ biũ nĩ aingĩ biũ wĩ kũrĩa gwa Queen ndũrakararia uge ndũkwenda ndũkũhota wona wauga ndũkwenda ndũkũhota yarĩ mbara ũcinwo rĩngĩ kũhũrwo mbara na ũracinwo na ndũrakua nĩ tuge rĩngĩ nĩ Ngai ũnyitagĩrĩra mũndũ torĩa kwĩragwo mbeu ya Ngai ndiũraga yani ngĩtĩkĩra yani ũkue tondũ nĩ arenda ũkinye yani ũgatuĩka rĩngĩ ũkinye handũ ũkarutĩra andũ wĩra nĩguo marĩ macenji haya rĩu warĩkia wĩra wa assignment nĩ gũpromotwo kana gũthiaga atĩa ũthiaga ũpromotetwo kuma level 1 level 2 level 3 yes rĩu ũgathiĩ ũgũpromotetwo rĩu ntaniĩ rĩrĩa ndatungatire ngoma ndathire ndĩka agent kanini ũrĩa ndatungatire ũrĩa ndĩroraga ũrĩa ndĩranina makanitha noguo ndathiaga nyambatĩtio kĩrĩa gĩtĩ nginya rĩrĩa ndakinyira gwĩkara hakuhĩ na Queen yani ndarĩ mũnini wa Queen rĩu no ũtare nĩ andũ taigana ũguo wanoraga nĩ andũ aingĩ mũno ndanoraga rĩu nĩ wauma kĩrathi gĩa gũtuĩka agent wa gũtũmwo waingĩra kĩrĩkũ wauma kuma wanjagia agent wa kwambia kũrĩanĩra na andũ kũma connect ũgacoka ya kerĩ rĩu ũkanjia kũraga iyo ya accidents ya gatatũ rĩu ũkanjia rĩu kũheo kũninaga ndungata na makanitha kũmagũithagia rĩu wahĩtũka hau wona rĩu wahĩtũka hau nĩ ũthiaga ikero ingĩ rĩu we kwĩ hĩndĩ tũiguaga ndĩrakũria rĩu ũrĩa tũiguaga ng'ano cia marimũ he hĩndĩ tũiguaga anga mũndũ athiaga akagarũrũka agacenjia mwĩrĩ agatuĩka kĩndũ ta mbũri kana ngi ĩkoragwo ĩcheo nĩ cheo ta rĩu rĩngĩ nĩ ndĩrathiĩ kanitha rĩu gwĩka atĩ kũharagania kanitha ngũthiĩ njikarĩre gĩtĩ no ngũthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ tondũ nĩ roho waku ũthiaga ndũgũthiĩ we life nginya gwĩcenjia rĩngĩ wĩtũke nyoka kana ũtuĩke ngi ũthiĩ rĩu kĩu kĩgongona-inĩ kana ta rĩu angĩkorwo ũtũmĩtwo assignment rĩngĩ kanitha nĩ kũhoywo kũrahoywo nĩ deliverance ĩrekwo na rĩngĩ wĩ kũndũ wĩ nyũmba ũkerwo atĩ ngoro yaku ũkerwo ihenya kwĩna kanitha ĩna kũrekwo deliverance hiũka ihenya rĩu gũthiĩ gũkamata Ngai tondũ ndĩrĩthiĩ kũu uge atĩ hodi nĩ ũrĩthiĩ ũrio oka kũgĩra kĩna wamenya atĩ nĩkĩ gũkũhoyagwo rĩu ũthiaga spiritual ũgacenjia kĩnyau watuĩka kĩnyau ta niĩ nĩ ndahetwo hinya ũcio wa gwĩcenjia ngatuĩka nyau watuĩkaga nyau
Rĩu ndathi kũu ngathi ngahamba igũrũ wa mabati ma kanitha. Ndahamba igũrũ wa mabati ma kanitha ũkanyita ngero ya mahoya. Rĩu mahoya makĩhoywo matikũhota gũthiĩ igũrũ. We ũramanyitĩra rĩera-inĩ. O yani titakũhoya marahoya. Tondũ we o marahoya ũkanyita rĩera-inĩ. He niĩ ndũkanjiguithie. Koguo nĩ kũgarũrũka ũtuĩke Kĩnyau no hambe mabati. Na atĩ ũngĩ mwekaga? Ũndũ ũngĩ twekaga rĩu niĩ nĩ ndahetwo mbarathi. Mbarathi? Rĩrĩa ndaingĩrire kũu kwa ngoma, rĩrĩa ndekĩrirwo crown kwĩna bũrũri ndaheirwo. Mabũrũri ndaheirwo. Mabũrũri? Mabũrũri mau waheo ũtukũ gũthiĩ ndareheirwo kĩrĩa mbarathi. Mbarathi ĩyo ingĩamĩkomandire ndĩmĩre twĩke ngari. Nĩ yatuĩka ngari na ngaingĩra na ngathi nayo. Ndamĩra twĩke ndege ĩgatuĩka ndege na ngathi nayo bũrũri wa nanja. Wathiĩ gwĩka atĩa kũu? Kũu nako wathiĩ rĩngĩ mission kũraga kana rĩngĩ angĩkorwo nginya nĩ thirikari-inĩ. Ũgathiĩ kũu gwĩka maũndũ gũkagĩa mbara thirikari-inĩ, yani gũgathũka, bũrũri ũcio ũgathũka. Na nĩ kũrĩ ma politician moĩkaine makoragwo kũu devil worshiping? Kwĩnao aingĩ mũno. Ta twĩre kaũndũ kangĩ mwekaga? Nĩ maũndũ maingĩ mũno twekaga. Nginya rĩngĩ nginya nĩ maũndũ maingĩ. Ta atĩ gwĩka atĩa? Rĩmwe nĩ twekaga atĩ ndirikana kwĩna mũthenya twatũmĩtwo bũrũri wa nanja. Twatũmĩtwo gũthiĩ gwĩka atĩ kũnina bũrũri ũcio. Bũrũri wothe? Kũu yani tũnine bũrũri ũcio. Rĩu rĩrĩa twatũmirwo kũu twahũthĩrire kĩrĩa president wa kũu, tondũ president nĩ wĩna hinya na nĩwe wĩna power. Rĩu ũcio nĩwe rĩu twahũthĩrire bũrũri ũcio ũkĩhana yani ta wathira, yani mathirĩ, maũndũ maingĩ yani bũrũri ũcio yani bũrũri ũkega atĩ ũgacoka thĩ biũ. Nginya mĩrimũ nĩ tũikagĩria andũ. Ta rĩu rĩngĩ nĩ ndatũmwo, niĩ ta rĩu ngĩtũmwo kwĩna kanitha ndatũmirwo thiĩ ngaũni-inĩ. Rĩrĩa ndatũmirwo kũu ndatũmĩtwo thiĩ ngĩkĩrie mũhunjia ũcio wa kũu mũrimũ arware akue nĩguo ũcoke rĩu kanitha ũcio wĩke atĩa ũthire. Rĩngĩ mĩrimũ ĩyo rĩngĩ no ũthiĩ ũthimwo wĩrwo wĩna mũrimũ mũna, no rĩngĩ ũgĩthiĩ gwĩkwo deliverance rĩngĩ mũrimũ ũcio ũthire. Ngũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno wagĩtwĩra warĩ thukuru, gwathiĩ atĩa gwatuĩka nĩ wathama wathiĩ devil worshiping, aciari aku maroria wĩkũ, nĩ wũinũkaga? Kũinũka nĩ nyinũkaga. Rĩu rĩrĩa after rĩu mũthenya ũcio wathira, rĩu rĩrĩa ndaiconnectirwo mũthenya ũngĩ ndacoka kĩrathi twacemania na mũirĩtu ũcio twacemanirie nake akĩanjia yani gũtheka. Ngĩmũũria we nĩkĩ ũranjĩkire ũguo? Akĩnjĩra niĩ nĩ gũtũmwo ndĩratũmirwo na nĩ kũheo ndĩraheirwo ndĩranyua. Akĩnjĩra no anga gũkũhe ndakũheire? Aca. Itwe woire ũkĩnyua? Rĩu ũcio nĩ thĩna waku. After rĩu nĩ tũikarire na mũirĩtu ũcio tũgĩthoma tũkĩrĩkia thukuru. No niĩ ũrĩa ingĩra ma youth na mũndũ ũyũ thukuru na nĩ aratungatĩra ngoma, nĩ kaba angĩyumĩria tene eumbũre gũkĩra gũtũra kũu, tondũ kũu gũtirĩ umithio. Tondũ ona gĩthomo nĩ after kũrĩa ndaconnectirwo gĩthomo gĩakwa nĩ gĩacokire thĩ biũ. Tondũ mathaa marĩa maingĩ angĩkorwo nĩ ũtukũ ũguo mũndũ ũkĩraga ũtukũ gwĩka revision, ndũrahota gũkĩra ũtukũ gwĩka revision tondũ nĩ ũkuirwo wathiĩ kuzimu. Uma ma assignment. Rĩu na rĩngĩ angĩkorwo nĩ aramu gũcetete ũkĩrĩa ũthome, aramu ĩyo ndũramĩigua tondũ nĩ wĩkire atĩ nĩ ũkuirwo. Ta rĩu mũngĩathire na mamu wanyu kũndũ rĩngĩ ta gwa cucu wanyu kana kũndũ kwĩna igongona kana kwĩra mũthi kanitha, nĩ ũgũthiĩ? Gũthiĩ. Yauga mũhoe? Ona kũhoya nĩ mũkũhoya. Mũno devil worship endaga mũndũ wa Ngai nĩguo marũe nake. Mendaga acio marahoya? Acio marahoya nĩguo marũe nake. Angĩkorwo ta rĩu nĩ mahoya, rĩngĩ twanyitana nyũmba tũngĩkorwo arahoya one mbeca cigana ona eke ũndũ mũna, rĩu mũkanjĩrĩu gũbingana na ũndũ ũcio. Yani nginya mahoya ũrĩa ũrahoya mahoya maku we nĩ arenda yani gũpingana na ũndũ ũcio ũrahoera. Arabu nginya nĩ ndekĩrĩtwo third eye, kuonaga njata cia andũ. Third eye nĩkĩ? Nĩ ritho rĩa kuzimu, ta ũrĩa mũnabi ndekĩrĩtwo haha ũũ.
riu riria ndekirio ritho riu ni ria kuhota kuona njata cia andu ukona mundu ucio na gikwa ni mwana wi thukuru mwana ucio ni agoka atuike muhunjia munene muno kana ringi ni agoka atuike mundu wa bata muno wonaga ta munabii ukona ati ni urona maundu ma rucio ni urona maundu ma rucio ukahota riu kunyita njata iyo yake ukamwigarurania akorwo ari tuke ndagitari ringi agutura thibitari murwaru riu ndagutuika patient ndagutuika ndagitari gutuika patient aturage thibitari agikora ringi agatuika muhunjia munene ugakoraga njata yake yagaruranirio akianjia gutuika murebi muhuthiri wa ndawa cia kurebia njata yake kigaruranio agikora ari athome biu atuike mundu wa bata githomo giake gikagaruranio akaga nginya kunyita githomo akaga yani bata wa githomo nginya ringi akaga nginya bata wa muturire agacoka riu ageka ati ringi ageciria riu eite kana yani aingiririe maundu-ini matari bata na riu tondu ni wa promote to riu nginya ukaheo thanda ino ugathii ugatuika wa level ya iguru muno no kuri level ingi watigitie gukinya no kuri level ingi ndatigitie koguo kwari ona andu mari iguru riaku kuri ona andu mari iguru riaku level ria ndari kanitha uria ndahetwo nine ndari hingũrĩrwo kĩgongona gĩakwa after kũhingũrwo kĩgongona gĩakwa andũ rĩu wana rĩu wahingũra kĩgongona nĩ ũgũkorwo yani pastor waku na kanitha no ũgĩthiĩ gĩkũraga ĩgũkũraga ndari ũhoro wa Nairobi gwĩ kanitha hihi mũtungatĩri ũcio nĩ oĩkaine nĩ ahunjagia wega biũ no rĩngĩ arĩ maũndũ-inĩ macio na nĩ kũrĩ kanitha iria rĩu specifically nĩ cia devil worshiping ati andu acio macemanagia kuu na makahoya ngoma hatarĩ na guoya ona hunjia acio makoragwo me kuu no mũcemanagia makoragwo me Kenya no mũcemanagia nao kuu na bado no mũmateithagia kũgĩa mahinya na nĩ makoragwo na thanda ĩyo ĩretwo thanda menayo hau niho nginya rĩu thanda ĩyo ĩkũhotithagia gũtungata ta mũnabii no yo wonaga maundu ma mundu direct okona kuma munini nginya agiuka gukura nginya hari ari na ringi nginya uria eguthii atuike koguo ni hinya gukura na munabii wa Ngai na munabii wa ngoma tondu o eri ni marona no ungikora ni wiguthinite thiini wa Ngai no umenye tondu uyu wa ngoma onaga indo direct taru kanitha ucio ndathire njata yako ria ndonire ni kanitha woka ukure utuike munene muno Kenya no tuike famous yani ni uratungatira Ngai na we famous biu na ni kanitha kahuthika gukura andu aingi kuma kuzimu na mutungatiri tondu ni ekiritwa thanda iyo yakwa ngoma ri ararugama haria mbere akahunjia Bible ino tuhuthagira akuhunjia Bible ino tuhuthagira no ngoro yake thiini taru no uthie wiko deliverance ni pastor arada ume kuzimu no mwana twake tikuma kuzimu no ndari ngenda ku advice mundu renda kuma kuzimu ndugathi gutengera o kanitha yothe ati tondu no amiona ni raigwa ni hoyaga Ngai utoe fiu kana ni Ngai uri wama wathi kuruka atia gukurwo tondu no uthi uruta wira ku akore kagoma keria pastor connected kuria kuzimu riu akoro kuria kuzimu tondu ni wena moroto cio wa kuma ku wathi wa mwira waruta wira waku wa muhe no thi uragwo kana hwaini ukorwo wina bara nene muno we waumire atia ku ni kuma kuria ndaumire ni ndagerire morito tondu nginya hena kanitha ndathire ngitariria mutumia ucio waku uria ndathie mutumia ari pastor ari pastor guku Kenya guku Kenya akinjira we ndangiritikira kunjika atia kunjika deliverance no after hau we ngiona riu gukira hutura ndecekaga ni kaba gutungatira Ngai icio gukora gutura huragwo bara tondu hindi yo ndari o munini no after wikara ndugatire ku ngoma hena kanitha baba itu ni erirwo kuria twathomaga mbere Catholic ni athire gwi father akimwira mwiritu waku ona eritwo ndi thiftari akirwo mwiritu ucio waku maruta mau aragerera na ruo ruria aragerera wathite thiftari niki hende ndari thiftari ni mwana ndathite kugia hende ndi ku thiftari bado no ndagucanagirio mwana ni ndagereire maundu maritu muno aria athire ku keria kwi father ucio akimwira mwiritu waku agitithekera kanitha na ikoragwo hana ku ni njui ni kurekeria pastors muhunjia ucio we kuu ni muhunjia wa ma. 嗯 Riria ndathire ku riria riu twathire ku kanitha iyo
niguo riu twathire mwaka ucio gituka ni wa kuruwirirwo mwaka ucio wa kuruwirirwo niguo riu ndekire ate ndaruwirirwo pastor ucio akihuthika etagwo Evangelist Salome Mugore niwe wahuthikire atumirirwo ni Ngai akingura kuma kuzimu. No witikire kuga kanitha ucio wiko? Kanitha ndigitikira kuga no muhunjia ni Evangelist Salome Mwangi. Ati agwika ati riu aba agukurana ati akumenya ati we wi devotion? Ni ukoma akomire. Aikoma. Akionio kioneki-ini mwiritu mukuhi mutungu yani tondu ni ndahetwo kiri assignment ya kurwana kurwana kanitha ucio no ndamenyire biu ni nie no rita ria keri ndakire kumenyeka thiete kanitha yo huduma gukihoyo gukakiuga tunyitane moko tutuike ati tuhoye tumenye niki no uyu uruwaga naki na kigongona tondu ndorete nyonetio ria riu twahoire niguo riu ndaruturirwo raini-ini. Atiriri we tondu already ni wingiritie ku thiini ni kuratungata ri na uyu ni evangelist riu wi mwena uria ungi wakwa Ngai na ni kuhoya rahoya no ni ukioneki he mwiritu guka kanitha ri wathiete kanitha kunina kana wathiete kanitha atia? Ni riria ndathire kanitha ku ndathiete guteithika no riria ndathire ngikoma utuku already ni waiguite ni urenda kuma thiini wa undu ucio? Ni ndendete biu kuma tondu nginya ni ndetwarite kwi pastor ngamwira maundu makwa no akirega kunduta ku no riria ndathire ku muoroto wakwa wari kuma ku no utuku ucio ngikoma ngirwo atiriri ona ni weka wega ni guthii kanitha iyo tondu kanitha iyo na tukorwo twina bata nayo muno twendaga kumenina. No urakwira ni kwini ucio waku akinjira kanitha iyo na tukorwo twina bata nayo muno twendaga kumenina tondu ni tuonaga kanitha ucio ni munene muno na ni ugoka ni kanitha ucio ni ugatuma andu akwa marutwo guku marukorwo kuma guku ni pastor ucio hunjagia ku. Atiriri koguo he hindi tuiguaga ndakuria na ng'eno iria tuigua ta ng'ano cia marimu ati muhunjia no akorwo akihoera andu me kanitha-ini akimaigagirira moko either ahutie mundu wina maundu macio mamurugire daimono icio imurugire kana irugire ucio ungi mariganitie nima ugika no gwika deliverance no uthi wikire mundu deliverance na yani ugithi wikira mundu deliverance kwina mahi we deliverance ni uniugeragira ruo ruingi tondu ni uthiaga ugakurwo no utuko ucio bado maundu maria urari namo ugithi gukoma ugacokerio na nginya ringi ukaheo mahinya mangi assignment ingi ringi ona acio ufukuigwa daimoni yumaga kwi mundu igathi mundu uyu ungi ni mundu ucio ringi wahetwo assignment akerwo wana wathi kuwekwo deliverance ni gwika atia ngoma icio cigukohota guthi gici pastor ucio ringi kana ringi kwa deliverance makuri uyu o ngoma oyo ararutire mundu uyu no ngerathi kuruta ucio ungi igathi yani ithomete yani tari muthako ikoma hari uyu igathi hari uyu ikoma hari uyu igathi hari uyu. Riu deliverance yaku ri yo ire ihinda rigana ate ni mwagianire na gutigana na andu aya? Yakwa ni yo ire ihinda riraihu na yari ihinda riritu muno niguo ndira ciuria milioni imwe kinya cirathie cikihingaga mutwe kuhinga ndageria ku imagine kwina arutwo aingi muno thukuru maingirite thiini wa devil worshiping arutwo na aingi muno maingirite devil worshiping ona tiga arutwo ona seri ni makonectagwo aciari ikuhetokera thukuru tondu taru thukuru kuria ndathomaga nginya soda ni ciaguragwo irio cikarugwo ni cia aciari muciari no na ru ni aguthi arie ku tondu ni muhutu no riria ingira ku mundu urio arugi na muguriri ucio emi akiuma ku connect andu nginya aciari maga connecterwo hau nginya ciana ciga connecterwo hau taru ni tuigua barabara ukaigua barabara fulani ikoragwo i black spot ni hari black spot maundu macio mathiaga atia? Black spot ikoragwo ikiria yani barabara yani kukuzimu meko iria-ini ni makoragwo moe gatagati ga barabara ena hau gatagati kau hena indo makoragwo mategete indo icio cikoragwo hau citegetwo 24 hours itikauma hau na no na hau hakoragwo hekiretwo indo icio o wiki hau hatiaga gwikika accident kana o muthenya either o wiki kana o muthenya hatiaga gwikikira hau accident niguo thakame yo gaitika makoeka ate makaruta magongona mao
Na muno matagetaga andu ariku? Muno matagetaga andu aria maratungatira Ngai. Aria maratungatira kana mundu urikitie wira. Gukurikia wira atia? Yani wa kuu kuzimu we. Kwena level irio kinyaga, wakinya handu nginya ukarikia riu gutungatira Ngai wi muoyo. Ruaga ngoma icio ciaku wi muoyo. Ukerwo riu haha riu wakinya reke tukuoye uke guku utungatage wita spirit cia ngoma. Ma spirits ma ngoma ni ringi ukaigua ni majini. Riu gitungataga tari majini. Kuri difference ya devil worshiping na jini? Kwa difference ni riri. Devil worshipper ni mundu yani urona life uyu. No majini ni kindu tangiona no kirathi ni kirathi yani gikaingira kwa thiini wa mundu kana gigathi gikaingira thiini ringi wa ndori kana ringi thiini wa mapusi kunyarira andu. Taru ni tuonaga thikũ ici andu ni maugaga ati kwina katuni cia ciana ciina macaitani, kwina nguo iratumwo cia cia maki hana ati ngaci cikiritwo ihana ati nguo ici ciraumire cia mayuthi. Ni ma ni kuri maundu ta mau? Ni kuri. Kwina nguo iguragwo ringi no ikorwo ringi icoretwo indo cia kuzimu. Yani nginya ingi no ikorwo icoretwo kuzimu iria-ini uria kuhakoragwo kuhana. Na nguo no aya no mekira o image tugakorwo connected kana ringi gakorwo ringi icoretwo tunyoka kana ringi nginya igacoro kindu yani munyani ukororero wone ni githaka kana ringi nginya icore yani kiundu kinyamu kiraguciririo guo. Na katuni cia ciana? Ona katuni ona tiga katuni nginya games na movies. Kuna movies korwo si connected ku mona pornographies. Pornography cithakagirwo iria-ini. Kwina andu makoragwo mahetwo assignment ya guthaka pornography cikoya kũrĩa iria-ini andu magoka makona niguo mundu ũrĩa agatuĩka addicted na kuonaga nyamu icio kila saa na ringi nginya gakinya handu akanjiru masturbations. Kai arafu nguria atiriri hindi riu mwikugwa Queen mwari yake mwikugwa Queen andu aria moraga nyama icio nicio mwariaga nyama cia andu akuo icio nicio mwariaga na thakame ĩyo nĩyo mwanyuaga. Ukuhota atia we kuu kwina ngoro wikiragwo hatiri undu uria wonaga wi muritu na gutire undu yani ni ta uria ratungatira Ngai ugithii gwika mundu deliverance ndurona tari undu ucio ni undu wa kawaida no wona ake arona kuria nyama icio na kunywa thakame ĩyo ti tondu nginya kuraga ndarona ti tondu ni undu wa kawaida tondu hena ngoro yani ni arutitwo kiria kiu ngoro ya mundu agekorwo ngoro ya unyamu tondu nginya mundu ni arutagwo kaba ukarutwo kaba ya Ngai ugekerwo kaba ya ngoma ni taru na ni ngithii ku kanitha ĩyo ndari na kaba ya ngoma na niko ndaturite kanitha ĩyo itakumenyeka devil worshipper twatura turianagira nao twatura twikaga nao maundu no matiamenyaga devil worshipper. Kwina kaba mundu ekiragwo ndukanamenyeka we devil worshipper. Kai koguo twetukanaga nao guku barabara magikaga maundu mao ni ucemania na devil worshipper bara na ndumenye ena kaba njagirire gwika ateta mu Kristiano nigetha gwitigithukania na maundu maya. Ru ungienda gutuika ta mu Kristiano witigithukanie ni utue itua riaku na ngoro yaku ni utuite itua ria kuma kuu after watu itua ria kuma kuu ucoke uthiru kanitha wethe kanitha ria yama we kiria we agent na we na maitho mu mathanda ino hota gukura na kanitha uno wa ngoma uyu tu wa ngoma uyu no wa ngoma uyu tu wa ngoma muno kanitha wana tumwo uthi hota kunina ringi no ugie bahati uthi utomo kanitha na kunina ohoremo ni kunina na wage ni kumenyeka ku ru kanitha teyo no uthie no ndu ni ya ngoma utwite ito ria kuma ku uthi yani we iturure na ohana ngoro yaku kwi Ngai ucoke ru we kwa deliverance iyo ukurwo ku. Koguo kwina andu aingi muno maingirite thiini wa devil worshiping matekwenda magekora ku ni ate ingika nie ta mu Kristiano nigetha ndigekore ku uri ungeka niguo ndugekore ku we giritani na Ngai no ru otwe itua ria gutungatira Ngai ati yani ona ungigerera mariku tondu ona waku taru tani uguo ndakurirwo ndiaga yani kumirwo ni maundu mau yani gutishwo ukerwo nwekiri undu muna na ithu ni tugukuraga no nginya to revenge nginya muthi uyu no nginya to revenge taru ria muico rira makumirire niri
ria manyumĩrire kwarĩ last Sunday. Last Sunday. Niki mekire? Part 1. Hau nĩ rĩrĩa rĩu ndakire atĩ ndokire ngĩrwo nĩ ũgũthiĩ kũruta testimony. Hau nĩho rĩu ndaumĩrĩirwo ngĩrwo. Atĩ nĩ ũgũthiĩ kũruta testimony? Werirwo nĩ kũruta wĩra nĩ my mama Salome Mugore. Okay. Ũcio wa kanitha ũcio wangũrire. Oh, wero nĩ gũka gwĩka testimony ĩno? Kũruta testimony. Rĩu hau nĩho rĩu ndaumĩrĩirwo ngĩrwo. Angĩkorwo na nĩ ũrathiĩ rĩu gũtwitũrĩra rĩngĩ, rĩu kwanza ũrenda gũtwanĩka Kenya, twĩ nawe hako haha, ruta wĩra ũcio, either ũkue kana tũmenye ũrĩa tũgwĩka nawe. Na nĩ ngĩmera nĩ sawa, angĩkorwo nĩ gũkua kaba reke ngue, no ngue ndĩ thĩinĩ wa kĩ? Ndĩ thĩinĩ wa Ngai. No angĩkorwo nĩ gũtũra gũkĩra ndũre kwanyu, ndũrĩ nyarirĩkaga, ndũrĩ nyariraga andũ. Au yani tukĩrĩkanĩria hau magĩthiĩ. Mwĩroreri wa gatarũ, gaka gatarũ nĩ karĩ nginya mũico. Gatarũ gaka nĩ karĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria. Haya, thengio mũno makĩria. Ũngĩenda kwĩra ma youths atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda kwĩra ma youths, angĩkorwo mũndũ nĩ ekũu na nĩ atuĩte itua rĩa ndaigua yani wĩ comfortable gũkorwo kũu connected na ndũiguaga ũiganĩire wĩ kũu, nĩ kaba wĩitũrĩre ũthiĩ kwĩ Ngai ũtungatĩre Ngai, tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndarĩ kũu mũtũrĩre wakwa, ona rĩrĩa ndarĩ kũu ndarĩ mũcong'i mũno o ũndĩ tiguo ndarĩ, ndekeretwo cura njũru mũno nginya thĩna, yani na arabu wonagio kũu ũguo ũhinyĩrĩrĩkĩte ũguo wĩna mathĩna, wonagio wĩ gĩtonga kĩnene mũno, we yani ũgĩthiĩ nginya bara ũreyona wĩ gĩtonga kĩnene mũno no ndũrĩ gĩtonga. Yani ũrĩtwo nĩ thĩna, ũkarĩo nĩ thĩna, ũkarĩo nĩ thĩna. Mabeca maya twĩragwo maingĩ, andũ makorwo na mabeca maingĩ atĩ ma devil worshiping, nyũmba ciao ciĩna thahabu tuona movie-inĩ cia Nigeria. Nĩ ma? Watungatĩra ngoma, niĩ ndatungatagĩra ngoma ndoraga mũthenya ũngĩ nĩ nderagwo. Haya, na ndĩona kĩũria kĩngĩ, ũhoro wa signs. He mũndũ kũnjĩrĩte ngũrie ũhoro wa signs. Nĩ sign irĩkũ mwekaga mwĩ kũu nĩgetha ũkamenya, mwamenyanaga atĩa? Kũmenyana wĩ kũu kuzimu nĩ mũcemanagia, ona nĩ mũikaraga thĩ mũkarĩrĩria andũ, mũkauga yani mũkarĩrĩria mũndũ, no science nĩ ta rĩu ũthiĩ wĩrwo ĩka ũũ, wona ngari ĩna ĩka ũũ ĩhĩngĩcane ĩgwe thĩ, kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, nĩguo kũndũ kũna mission ĩhote gũkamilika ya andũ kũrĩa ũthiĩ ũruge ũcoke irio icio ũciarĩrie, kana rĩngĩ ũke atĩa, yani wĩke maũndũ, ũkaheo assignment ũkerwo wĩke ũguo, nginya kuoha ũndũ makĩderivwo ũkerwo ĩkĩra kaba kana muohe, ndakahote gwĩka atĩa, ndakahote kũderivĩka, rĩu ũkaheo assignment ũgeka ũguo. Mũndũ ũcio ndakahota rĩu nĩ wamuoha, kana angĩkorwo nĩ biacara ya mũndũ ũkerwo ũthiĩ hau wĩra-inĩ wĩkĩre burana na nyororo wahinga nyororo ĩyo ĩyo nĩ assignment ya nĩ wahinga biacara ĩyo, mũndũ ũcio ndakagacĩra biacara-inĩ. Kana rĩngĩ ũgathiĩ ũkerwo ũthiĩ na assignment ũthiĩ kwĩ mũthuri mũna, wathiĩ kwĩ mũthuri ũcio ũthiĩ wĩke atĩ wĩkĩrwo kĩara kanua, wona wekĩrwo kĩara kanua wana yani kama una inyonya, mũthuri ĩkoko assignment mũthuri ũcio yani nĩ wamũnyua hinya wa ũndũrũme, yani nĩ akwaga hinya wa ũndũrũme. Nĩ kũrĩ andũ waingĩrĩtie thĩinĩ wa kĩrĩa wa cult wa kĩrĩa devil worshiping? Kwĩna andũ ndaingĩrĩtie, no arĩa ndaingĩrĩirie ndamaingĩrĩrie nĩ ũndũ wa gwĩtio ũngĩremwo nĩ yani nĩ ndetio baba witũ ndĩmũ connect kũu, arĩa rĩu ndaremirwo nĩ kũmũ connect yani nderagwo ndĩmũrage, rĩu ndaregire nake biũ kũmũraga ngĩrwo basi kĩmũ connect akĩturutagĩre wĩra, rĩu hau nĩguo connect mũndũ, kũmũ connect rĩngĩ angĩ connectaga mũndũ tondũ nĩ arenda gũgũ save, ndarenda gũkũraga, nĩ akwendete ndarenda gũkũraga, rĩu akona nĩ kaba ũgĩke atĩa ũkorwo wĩ connected gũkĩra rĩngĩ akũra. Kwĩna mũndũ rĩngĩ gũ connectaga na kwĩna mũndũ ũngĩ gũ connect nĩ ũndũ wa kĩũnũhu, nĩ aramenya rĩngĩ nĩ tũratungatĩra Ngai oka gũ connect na kĩũnũhu, no kwĩna mũndũ ũngĩ gũ connect ti kwenda gwake.
Nĩ kũrĩ power ya gũtigithũkania mũthuri na mũtumia, ũgakoraga andũ acio marĩ ega nĩ mararũa, maũndũ matirathiĩ wega, andũ acio nĩ mamenanire. Kwĩna power, tarĩu ta hĩndĩ ĩrĩa watũma assignment ya gũcaka kĩara ĩta ishara ya gwĩka atĩ kũnina mũthuri ũcio hinya wa ũndũrũme, kĩhiko kĩu gĩtiathira. Nĩ gĩathira. Tarĩu na gĩko nĩ ta mwana no aheo assignment oke eke kĩũndũ nyũmba. Wona eka kĩũndũ nyũmba mission yake ona ti kĩ kana kĩ nĩ mũtigane. Ũkaigua rĩngĩ kana rĩngĩ mũndũ rĩngĩ mwana rĩngĩ nĩ ahetwo assignment oke rĩngĩ eke atĩ rĩngĩ no oke nyũmba oe mbia, atũmwo mbia nĩ ngoma ĩrwo thiĩ oe mbeca inya ci harĩa cia mamu wanyu. Wona thiĩ oya rĩngĩ nĩ mũthuri ũgũtĩte mbeca icio, mũthuri ndagĩũka arehe thĩna. No aim ya ngoma nĩ mbeca icio cioyo, mũthuri ũrĩa arakare rĩngĩ orage mũtumia ũcio kana mwana ũcio kana rĩngĩ eyũrage. Na ndĩrenda mũno tũhutie ũhoro wa andũ aya anini tondũ hau nĩho ũrũgamĩrĩire na nĩ ũrarĩria. Nĩ indo irĩkũ maheagwo cia kũmahĩngĩca nĩgetha maingĩre kũu kwa devotion, kana nĩ kĩheo ta kĩrĩkũ ngĩrehera mũndũ nĩgetha aingĩre? Kĩheo kĩrĩa ngĩrehera mũndũ aingĩre kwa devotion nĩ ta chains. Mabuku. Ũgĩthoma thukuru no ũreherwo nĩ mũrũ waku ibuku. Rĩngĩ bairũ, ngũhoya tũramu kĩrathi, ndeithia na karamu, ndeithia na benjũ, rĩngĩ mũndũ ũcio agakwĩra hata usishinde ukinirudishia. So in short mũndũ no ahũthĩre kĩndũ gĩothe ona nguo, anything. Nĩ agũka na akũrehere, akwĩre nguo ĩno ndakũrehera as a gift. Nawe nguo ĩyo rĩngĩ nguo nĩ ahote gũgũconnect nayo athire nduka-inĩ akĩgũra. Agũra agĩthiĩ akĩkoma nayo ndĩrĩ-inĩ. Akoma nayo ndĩrĩ-inĩ akĩhota gũthiĩ na kuzimu. Ĩgĩkĩrwo mahinya makwa ngoma. We nawe akũrehera wekĩra ũgakorwo direct connected. Nĩ kũrĩ andũ mwageragia ku attack biũ na makarema. Kwĩna mũndũ ũngĩgerania nake biũ ũmũreme na ũmũreme. Akũrema nĩkĩ? Agũkũrema nĩ ũndũ wa kũhoya. Mũndũ ũcio korwo nĩ mũhoi. Nĩ mũhoi mũno tondũ obvious mahoya nĩmo mahotaga gwĩka atĩa kũrũa mbara na mũndũ wa ngoma. Rĩu we watwĩra wegarũragwo gatuĩka nyau. Gatuĩka nyau, gatuĩka ciĩhuruta, gatuĩka nginya ngi, indo nyingĩ, nginya ng'ombe nĩ ngũhota gwĩcenjia, nginya nĩ ngũhota gwĩcenjia nduĩke mũthuri. No gwĩcenjia nduĩke mũthuri. Na ũkĩbamcĩte. No thiĩ. Thank you mwĩroreri wa gatarũ, na ngwĩciria ona nĩ wakĩigua ũhoro ũcio. No thaa ici wĩna wũira? Thaa ici ndĩna wĩira tondũ nĩ ndarutirwo kũu na mwana wakwa nake nĩ acavirwo tondũ nake atũrire agucanĩtio mũno kwa ngoma nginya ndĩ thibitarĩ. Nĩ ndirikanaga wega nginya kwĩna ndagĩtarĩ wangorire ngĩthiĩ theatre akĩnjĩra we haha tũkinyĩte either tũgĩ-save kana tũ-save mwana, na mũno tũrona we mũgĩkua mũrĩ othe. No ndagĩtarĩ ũcio wanjĩrire kũu arĩ wa kuzimu. No na niĩ koguo nginya mandagĩtarĩ kwĩna mama kũu? Kwĩna mama kũu kuzimu mũno nginya rĩngĩ nĩ ũthiaga thibitarĩ ũkaigua atĩ sijui ciana nĩ cirora. Kana mwana nĩ akuire gĩkuũ kana mysterious, kana rĩngĩ nĩ ciana no na rĩu mwana ũcio rĩngĩ nĩ orire, rĩngĩ athire akuo atwarwo kuzimu oragwo. Rĩu yeka atĩ arutwo sacrifice. Rĩu niĩ rĩrĩa nderirwo ũguo ndaikaria, rĩu niĩ nderire Ngai niĩ Mwathani nĩ kaba niĩ ingĩkua mwana wakwa atũre muoyo na ũtũre ũmũmenyereire ndakaneke atĩa, ndakanekore maũndũ-inĩ marĩa ndanagerera. Rĩrĩa rĩu ndatwarirwo theatre nĩ ndagerire ihinda-inĩ ritũ tondũ nginya gũthimwo pressure ĩkambata, yani hau nĩ Ngai wandũĩrĩire. Na rĩrĩa tondũ nginya hĩndĩ ĩyo baba witũ nĩ akoretwo akinyithia magũrũ kũrĩa atũmĩtwo nĩ batha. Ona kanitha ĩyo nĩ anyitĩrĩire bado imahoya. Yani nĩ nyitĩrĩire biũ na mahoya nginya kuma ndĩ thibitarĩ. Tondũ rĩrĩa athire kũu nĩ mahoire na pastor ũcio na ngĩhota gwĩka atĩa gũtoranĩrio. Mwana wakwa akĩhonoka na niĩ ngĩhonoka. Tondũ na mwana wakwa nginya nĩ atwarĩtwo natharĩ na hakuona shida yote na agĩtwarwo natharĩ. Na rĩrĩa atwarirwo natharĩ ndagĩtarĩ tondũ nginya rĩrĩa arutirwo
ni ambete nginya akaga kurira na akahana ni takua no after wikaranga guthii uguo mwana yani akika atia agituika sawa na no wende guthiaga mathukuru kwariria ciana nino na makanitha-ini kwariria andu muno ni tondu kwina andu aingi muno maratwirorera mena thukuru ciao angi ni ma principal angi ni arimu na kwina andu we ni uri kanitha uria thomaga mwiroreri wa gataru na no wende andu maigue rugano ruru yuthi a kanitha wanyu no wende maigue rugano ruru na kairitu gaka ndirenda ndigatume gagokaga kanitha kwanyu gagokaga thukuru kuu thomithagia kana kuu thomaga gathi ma universities na gathi kuria kungi kariria andu ni tondu ko ni keruteire kwaria uhoro uyu ni tondu kwina andu aingi muno magereire maundu maya na hihi matingikienda kwaria uhoro wamo no we ni atuite itua ria kwaria na koguo no nyende kairitu gaka gatuhe namba iria tungigakinyira nayo nigetha ugagetaga kundu na kundu ona we winja wa bururi ungienda guka invite goke kaheane uhoro ucio this is a big story na ni rugano rungituma ciana nyingi igaruruke ni turona tukaigua ciana ni ciuraganire ciana ngane kwina mwana kwaire mwarimu banga kwina mwana gwikite kiundu maundu macio ni ngwenda tumariririe na tumadress tumenye hihi ni ate tungiteithia ciana citu ici cirakura na ni undu muhuthu muno kairitu gaka wona goka kanitha gwaku kana goka thukuru ndugakahuthire onawe karihe ni tondu uyu ni wira kangihota kuruta na ni wira mwega ni tondu ko karaheana rugano rwako gaika uria maundu maria kagereire gatura kina miaka 23 na kairitu gaka no kahote guthi gakiraga andu rugano ruru gakioiraga andu gakimakanagia gakimonagia maundu maya matiagirire koguo goka gwaku ndugakahuthire karihe kahe kindu ka appreciate na kogoke kariria ruto wa thukuru yaku goke kariria andu kanitha-ini mayuths maria me kanitha-ini ciana cia Sunday school ni ciaririo ni ciero maundu maya nigetha andu othe makorwo na knowledge ya kumenya maundu maya na koguo ne gutuhe namba yake ya thimu ni tondu ni njui ni akuhurirwo kuma kundu na kundu mukienda aheane rugano ruru ni gutuhe namba yaku namba yako ya thimu ni 0725 0725 077 077 328 tucokerere ringi 0725 077 328 thengio muno makiria na ni njui ni ukwirutira kwariria andu aingi ni uritagwo mathukuru ukamariria ni uri makanagia ukamera maundu maria matagirire matige na mono mayouths ingenda mono mayouths tondu nginya relationship ni cingiragia andu kwa ngoma relationships okora we na relationship na mwanake muna no emi yake no go connect kwa ngoma thirengi mweke nake sex sex ni covenant rurira mweka nake sex ye agakorwo amesha ku connect kule kuzimu na kiria bash hizi bash zenye tuna bash ici youths to thia muno ona bash icio titha njega tondu njohi yo mwanyuanira obvious njohi muthia mukerana cheers mukanyuanira mugaciangina glass unakuwa connected huko maundu macio makahanika ugakora wi kuu ndurendaga nduroi no ni wakora wi kuu na tondu ringi muno youth twiho yani ni tuhuthagia maundu ringi ukerwo tiga wikona no ni weka atia ukarumirira undu ucio na ignorance thaici ngwataniro yaku na Ngai ihana atia thaici ngwataniro yakwa na Ngai ni njega ti njuru tondu nie njigugiwa na ndanjikirie undu tondu nie muture wakwa ndi ona uria wangorire ku no akarute wira ndi tiguo ndari yani ndari mucongi muno muture wakwa wari wa kuheo ku depend aciari no thaici Ngai ni andathimite na wira uria ndiraruta ona giko no munini ndingiuhuthia yani ndirahota yani kuonera kindu giakwa kinini ngahota kwirugamirira na ngahota kurugamirira mwana wakwa wow thengio muno makiria na nindakena muno ningwenda ndagika imwe tu tondu uria wakuhoeire na kionio kionekine ati ni uguka kanitha-ini akuhoera ni mukire nake na no nyende aheane rugano ru arie auge kana ni uhoro wa ma kana ni uhoro wa maheni na nindacokia ngatho muno ni gwitikira guka Ngai akurathime na gwike maundu mega no thii na mbere na kumbura Ngai ni tondu Ngai ni gwikira maundu manene haya na thengio muno kambuni ya Tayari London Housing Limited maratwira wako tayari gutigirira ati ni wagia buroti kuria mwena wa Kabati Gathika kwina buroti njega muno makiria cihutitie rami ni ithaa rimwe kuma Kabati town
cina mai na thitima cina red soil ni ndo gutigira ati no wake ona kana urime quarter an acre ni twitaga 50 by 100 eredio 250 ni 250,000 wena shiringi ciaku 100 ni ukunengerwo broti balance urihe na mieri 3 ni matwaraga mundu every Saturday akone broti na kou ni kuga ati no macerere nginya wabici kwao wabici yao ikuria Mco Plaza hakuhe na KEZIAH Hotel kana kurigania na KEZIAH Hotel na namba yao ya thimu ni 0722 924 967 0722 924 967 tayari Laden Housing Limited marauga tuko tayari ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guikara thiini wa gataru ga KEZIAH ngwiraga haha noho ndikurehagira ngano ukaigwa itaita hana ngano ingi cigatuthekia ingi cigaturiria ingi igatuma tuigue kieha ingi tukaiguanira tha angi tugateithia aria tungihota kumateithia na ni thengio muno makiria niwe twirораgira kuma bururi wa Kenya remeja wa bururi wa Kenya. We appreciate you all na ngai wa moyo murathime ni gwitikira gu support gataru ga KEZIAH uria ungi support gataru ga KEZIAH ni guthie YouTube o subscribe thiini wa channel ya KEZIAH wa KARIUKI ningi no uhurire thimu namba 0710 985 587 kana unyandikire email kwetukira keziahkariuki2015@gmail.com ni ngatho cia mwanya muno makiria tugithie na mbere ni ndakurehera mugeni oro ungi na mugeni uyu nyitanite na rugano ruru ni tondu niwe mutumia uria wandehera kairitu kau na makihe rugano rwega muno makiria no ni hari handu agweta uria ekirwo deliverance akiuma kou thiini wa maragweta kuzimu riu ndaragwejio nie ndingihota na makiuma akihota kumuruta thiini wa kuzimu. Karibu sana ndukigeithie mwiroreri. Ni ndakugeithia muno mwiroreri wa gataru ga KEZIAH jitagwo Evangelist Salome Mwangi. Yes. Na ni tukoretwo tutwaranite gathabari na muiritu ucio na ni waigua atumitwo kuri ni ndakena tondu wari o gataru-ini onawe ndari o gataru-ini na tugithikiriria rugano rwaku na onawe ni mageretie gukuingiria kuzimu no makiremwo no githii na mbere na gutungatira Ngai. Kairitu ni goka kanitha-ini wa ukomenya atia meigana kwa igana ati kairitu gaka ni gekuhota riu ni gekudoria gatumitwo gakunine ni gekundoria na riu muthenya umwe ri ni ndonire kioneki Ngai akinjira kwina muiritu wi kanitha uretwa Waithera na hana ni muiritu mutungu muiritu muiru ati muiritu ucio kimurore na mwiri no uthio ni uronania ni mwana no ndione sura Ngai ni ahithire sura yake na riu ahunjia aria mari rungu rwitu ri ni ndathire ngimera nie he undu Ngai anjirire muiritu uretwa Waithera Yohana nona makinjira oni mamumenya ngimera nie ndikumwira ni ucio tondu nie ndinona sura na uguo niguo Ngai anjirire na ndero ni ikarite guku kanitha muno na kwari muthenya wa Tuesday so muthenya wa Friday agithie riria athire agikora riu pastor ngi wa gwitu kanitha etagwo Arisi so riria athire ri ana akiuga ni ma uyu na niwe mamu araugaga so hindi ria maikarire thi ri amwirire ndirenda unjire we nu muritu akiambia te kuhitha akimira atirire nguhinga mirango eno na no nginya unjire we wiyo ndukahithe tondu Ngai already ni arite mamu we wiyo so muritu akiambi kurira agikiambia kwiaria kearia ngitwo na ni tugithi tugita aciari ake ona aciari ake mamenyeire hau na ketuge Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni ahonokanagia to muritu ni acokire akiumbura maundu maingi muno na ona ko thabari yake yari ndaihu yari mieri 3 toni makuanite mari gikundi kinene tondu uyu agiuka no ni andeithagi muno to ni anjiraga o twathie na KEZIAH ndamwika deliverance hwaini makangora muthenya ungi twacamani nake muritu ni ndamuhurire muno ngina bara ya mwiri wangenia ni tondu kiu nikio kiuma kiuria giakwa ngwenda gukuria ati he kaundu atungatiri mutuhithaga yakwanurire ndamuhurire muno muritu uyu ni ageragia no riu ndari na timu nene ya backup no ni ndamuhura riu twahakinya handu ndatiga ndamwika deliverance ira muthenya mugima twamwika deliverance na gikundi kiki twakoo nao hwaini ri ningi magoka makangora ningi tukarwa uguo waigua mathia meroho riu agoka akangora riu no riu okaga we Waithera tukarwa muthenya ungi ningi tugacemania Waithera uragira ko umuthi
nona no ni njukire ii ni gukite weka atia na ni nie ndigire ndakwihitira ngamura yona ni ukire ngamuhura riu ya mwiri riu hindi ona ti ya roho ngamura riu hindu njihitire mwiri riu ni kuhura ya mwiri njoke riu nguhure ya roho ya gukura kwa ngoma so ni twatwaranire gathabari na Ngai agikimukura na ndimwendete muno tondu arutire ngoro yake akinyira andu ngirakara riu nginya ngamura ni ngutigana nake gikinya andu akinjira mam ni hura biu na wanjita thakame ndirenda tu nyone ni ndauma kwa ngoma na mwiritu yakiuma kwa ngoma biu ona ngoni ni makimugereria maundu maritu tondu riu ni kindu mwaka umwe na nuthu since then na ona ni ngerire maundu maritu muno ni tondu wa deliverance no ndikerira na niguo njiguaga KEZIAH ndikerira ino ni ngoro imwe ati muthenya tawo muthingituika muthenya wakwa ni wakinya wa muico kuhuhia Ngai no athione ndi ngoro imwe tu ingituma he muoyo na ndimaka ni maundu maria nyonaga kana maundu maria ndirona thutha wa gwika deliverance ni tondu macokire makirehana andu mari ingi muno nginya aria mari iguru riake ni ndiamenya kwi andu metagwa master ni ndiamenyaga no riu ni anjiraga akinjira ati mamu umenye utumirwo agents ugatumirwo nie ndi queen akinjira riu nie ri ni ngwiciria he andu twari na interview nawe na ngikwira Queen of Heaven ni atigite anjihitira akinjira riu nie ni ndumitwo ndi queen na ni nie ndatu no muthenya uyu wa mbere sorry no rio ri na ndetwo na kiri nauga na ni ona nditindanire na horo na ndione tari undu munene no muthenya umwe ndi kanitha-ini ngika deliverance ri ngeigua deliverance ndirathire ho Ngai akindeithia kwina okay anga ni ngamate so nderire andu tunyitanai moko ithuothe Ngai aturutire nu wikite atia unyitite anga ni ndahoire ngihoya acomorirwo ni Ngai gatagati-ini ka andu agiikio gatagati ngiamba ngimuhura higiri ngimwira koguo niwe onyitite anga kinjira-ini ni ndumirwo nyite deliverance andu matigwikwo deliverance niki ni ndamuhura ngire no riu kuma muthenya ucio tukiambiriria riu deliverance wega ni twathie nake kindu mieri 3 na ni ngucokeria ciari ake ngatho muno tondu ni mamunyitiriire muno rira mamenyire matiamuthinikanirie koguo muciari wamenya mwana waku uri ahana tiga kumuthinikania ni kumuneana moko-ini ma ngoma wega no aciari ake ni kurugama marugamire especially baba wao Mr. Kamau Ngai akurathime na njira ya magegania muthuri ucio na mamwe ni marugama wega biu nginya mwana uyu wa weka atia atorania bare no ni namba cia thimu nguheana mundu ukore kanitha-ini mundu ngore kanitha-ini ndikomba kugweta ritwa ria kanitha ni tondu ni njui maybe kwina andu aingi bado marenda ukaharo o kuu kwina andu aingi marenda ukaharo na nie njugaga atire nie ti nie nduaga na ndingihota kurua ni Ngai urwaga ni mundu ndumagirwo na ni Ngai urwage thiini wakwa koguo ndirundu ingihota ni mokire ingi ngiriki uyu agiuka master uyu akinjira master ni okairu umenye uratumirwo demons nie ndiamenya maundu mothe ati ni kuri nginya demons waheana namba ni ugwitikira hihi mundu urakwirorera na raigua ona ni ngwenda kuma ni ukumuteithia nie ndikaga guteithia mundu ndika no ha andu makinyire KEZIAH thutha wa deliverance yo ni twatwaranaga thabari makinjira he undu umwe tondu ucio wanyu mamwitaga Ngai wakwa no matitikagira kumwita Ngai tondu ni atumaga umenye andu aria mari aitu tuiguithanirie mundu uria tunete ngoro ndugatutunya no mundu uria tunyitite migwate kia hinya ri niwe urikaga atia koguo ni akorwo ni anite ngoro yaku kwa ngoma biu na matua uikare kou ni ndugoke ndigeragia Ngai no we uramenya unyititwo migwate na tikwenda gwaku waingiririo ta mwana uyu ouguo tondu igua ni akinyire akineana ngoro yake no tikwenda ni haria mamutecire muno ni ucio ri ndiho na ni Ngai ndanengerire ngoro yakwa mwiri na meciria no mata ngugerera maundu maigana ndina maundu maritu muno ndiragerera ihinda-ini riri KEZIAH no macio mothe matiegirie njike atia ndungatire Ngai ati ona ingigakoma mbirira-ini mahindi makwa ni makarutaga wira makauga atiri ni kuri na andu makorirwo kwa ngoma na ni mekaga atia gutire mission ingi ngoma Ngai anjiteire na gutire undu ungi ngoma njuragia kuma nini wakwa nginya handi ni riria menye mwiritu ucio ni ugaga ni mamenyaga njata ya mundu koguo ni njata yakwa matura matengeranagia nayo iyo niyo mission uguo makorwo mahetwo mission ni ngoma cia gutungatira ngoma ri na magongona maria marutaga na niguo wira uria hetwo ni Ngai wa gwika atia wa guthukangia uthamaki uria so I'm ready. Wow, thank you muno makiria na ni wega ni gutwira uhoro wa muiritu uria no ndakire oka kanitha-ini engi ni okite ekegi akanjiraga ni rona muthenya reka deliverance ni kegi kira ine ni ndari kegi ni tugianite wega biu kihuruta ine ndari kihuruta ati ni ndari kigogo ndombite haria kanitha iguru njikarite au ni agikondia agurukire 2019 Ngai ni mwega tondu ndio ndahanite muhugui ni ndie ndaigua guoya nginya bara ngithie na bara tondu riu ni maundu mangi ndia maiguaga okite tiga we
ihe nionagwo ti ati no nie ndamuonaga nionagwo ici kihuruta nikionirwo no ni ithie tureciria no kihuruta gia kawaida riu niwe gucoka gutwira ni nie njuka ndikegi ni wonaga oca ndikegi gigiuka ni wona haria mbere kigiuka gathiro iri ni njukaga no riu nona matumito moke magoithie kigongona no Ngai agigiteithia kigongona giko gi strong makiremwo ni kugoithia kigongona wow thank you muno makiria ndakena ni gutuhe namba ya thimu nigetha ugitwire uria mundu angikuona no uria ungiteithia andu yes ni njitikagira guteithia andu Ngai thiini wakwa ti nie ndeithanagia KEZIAH ni Ngai na namba ciakwa cia thimu ni 0722 885522 0722 885522 no giuka ukorwo wihaririirie no hothete ngoro yaku kwi Ngai ati gutiri undu ungi utigitie otigo gutungatira Ngai na gucuthiriria Ngai na kumuhe ngoro na mwiri na meciria to ni menyete kiria kimatoragia ni uthingu peke yake twika muthingu wone Ngai agikuruirira amen ona wewe mutumia ndeigua ni mahoragia nginya transformer waga mutumia ndirira nyumba yaku tu mutikana kora ni mwakirwa ni mwagitigana to transformer ni agikire atia ni yakurirwo na Ngai atuteithie tumenye ona ithwe mbinu cia gwika maundu mangi iri tu atumire njire Ngai kwenda gukumenya na menya wira waku andu aya makoo moyo wira wako wao so mutumia turothaithanagirira ciana ciaku oro cine na hoine ciana ciaku ikiumagara cithaithanirire kwi Ngai thank you na angikona wende kuona rugano rwake hinduri warona thiini wa YouTube gira thiini wa Gataru wethe Evangelist Salome ni ukuona rugano rwake hau onake ena ruo ruria gukorwa ikunengereria ni ngatho muno muno makiria ni ndu wa kwenda tabarira ya Gataru mwiroreri wa Gataru ga KEZIAH wa KARIUKI ni ngatho muno makiria ni guthii na mbere na kurumirira na ono kirumagirira ni gwenda guthii na mbere na gukumenyithia uthii wa na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya no urathie na mbere bururi no urathie na mbere na kugayanwo na ngomenyithia ati urabatara o kumenya kuria kwagiriru na kuigiririku muno makiria mbere o thiete kugaya bururi nigetha ugaye bururi haria wagiriire utanakirikia kugayanwo ni ngatho cia mwanya ni gwitikira kwirorera Gataru ga KEZIAH ni tondu thiini wa Gataru no kuingi kwirira kundu ungigia broti yaku ena uma ena uigiririki itari na haro kundu tagathumbuka kundu kuheo title deed yaku na gutigirira ati mugunda ucio waheo ni ugutura wi mugunda waku na gutire hindi ukaigwa mundu akiuga ati ucio wari mugunda wake kana wiguage murarwira andu atatu kana wiguage kwina andu angi maroka kuririria mugunda kuu na ngukwira ndeto njega igie kambuni itagwo Tayari Land and Housing Limited. Tayari Land and Housing Limited makoragwo guku mwena wa Thika ugiuka Thika taoni he nyumba itagwo Mco Plaza na Mco Plaza ikoragwo iriganite na KEZIAH Hotel agikorwo ni rwaingira Thika taoni o haria kanwa-ini kana muromo-ini wa kuingira Thika taoni ni ukona mukawa munene witagwo KEZIAH Hotel na ukarigania na nyumba itagwo Mco Plaza we hau ni ukona nyumba itagwo Tayari Land and Housing Limited kana ni ukona kivao kiao urio haria barabara-ini ni tondu nyumba iyo iri hau rami-ini na Tayari Land and Housing Limited makire na ndeto njega muno makiria ni tondu ni monete uria bururi uthiete na mbere na gukigayanwo kahora kahora na magatigirira ati mukenya ni aregaira bururi na njira njega muno ateguthumbuka ni tondu maguteithagiriria kuma haria he search magatigirira ati mugunda ucio ni wa search wega wona ati mugunda ucio ni mwega matigirira ati ni wathie wona mugunda magagutwara nginya haria mugunda uri na to gugutwara tu magatigirira ati ni wegwatira title deed na iyo niyo ya bata muno makiria kana ucio niguo mugunda na koguo thiini wa Tayari Land maigaga me tayari kana maikaraga mari tayari gutigirira ati maundu mothe ni marore na uigiririki na riu Tayari Land kiria mekite ni magaite handu haria Kavati handu hetagwo Prestige Gardens makagaya mugunda magacoka makautinagia buroti na buroti icio nicio ciretwo Prestige Gardens thiko ici ni urakiigua kaingi andu makiugwa njikaraga what gardens riu aya nao ni magaite kindu tureta Prestige Gardens iria ikuria mwena wa Kavati kuma Thika taoni nginya Kavati ni hakuhi muno makiria ni tondu ni ithaa rimwe tu ugikinya haria buroti icio iri buroti ici ni njega muno ni tondu ciriganitie na rami urio hau Kavati hau rami-ini ni ukona buroti kana garden iyo iretwo Prestige Gardens na iriganitie na rami-ini kuga ati ndurikoragwo githumbuka kuinuka gwaku ni hakuhi muno na ona wacererwo no uringiraga nyumba gwaku mathaa maria magiriire na thiini wa Prestige Gardens kwina mai na thitima na icio nicio indo cia bata muno makiria kurora hindi ria uragura mugunda
ni wega umenyete kana haria uragura mugunda hena mai kana haria uragura mugunda hena thitima na koguo ni matigiriire ati thutha wa gukorwo wi hakuhi muno na rami wina mai gwaku wina thitima gwaku icio nicio indo iria cia bata muno makiria kurora naguo broti ri urathie gwaka ri hihi ni urorete kana ni broti iguguthumbura gwaka ni tondu nacio broti ingi ni uthiaga ukagura ugatura wenjaga nigetha utigirire ni waka nyumba guku kwina red soil iri ratigirira ati nyumba yaku ni kugia na muthingi mwega kana nduguthumbuka muno hindi urathondeka foundation kana muthingi wa nyumba yaku na kou ne kuga ati broti yo ni njega muno makiria ya gwaka na to gwaka tu wanaigwa red soil ukamenya ati ona kurima gukoragwo gwikwega muno makiria koguo ni gutigirira ati ni warima thiini wa broti iyo hihi broti no tuganire uri ni ya mbeca cigana broti no ni very friendly to your pocket kana kou ne kuga ati ni murata muno wa muhuko waku kumenya ati icio ni mbeca ungihota ku afford kana icio ni mbeca ungicokaniriria kana ungihinyaniririo tige ni gwatira gatiri na broti no ni eighth an acre ukamigwatira na 250,000 iyo ni 250,000 250,000 no ukorwo tari nacio farifari koguo urabatara gwika ni guthie urihe kahora gaka ni kariku kahora gaka ni kuga ati no ukorwo na ciringi 100 wiigeire urabatara kurehe gukugwa tayari land wona warehe ngiricio 100 thutha ucio ni ukuriha balance na mieri 3 koguo ni maratigira ati ni marakuhe kahinda kana kanya kega ga gukorwo ugithukuma wona wathukuma mieri 3 ni iganite ukorwo wonete mbeca icio ingi citigarite na kou ni kuga ati ni gukorwo kigwatira either ni kana kuga 50 by 100 kuri andu macio na either ni ka kwi mundu gukuria kana ni 50 by 100 ito ni 50 by 100 na hihi kwi mundu kuigwani no nyende guthie kuona broti iyo broti no ukorwo ukionio o muthenya wa Saturday ni matwaraga customer ao mathie kuria uguo mwena wa Kavati weonere broti ni tondu ndungigithie kugura kindu tonete na maitho na koguo urabatara muthenya wa Saturday ufange nao nigukwira uria ungikorwo ki communicate kana ugikinya guku wa vici kana uria ungimahurira thimu nigetha muthenya wa Saturday wakinya utwaro na aria marathie kuona broti ici na namba yao ya thimu ni 0722 924 967 0722 924 967 wana hurana beo maundu macio mangi mothe ni ugukorwo ugiteithika tayari London Housing Limited maraigate tuko tayari gutigirira ati ni wegwatira broti yaku handu hega handu haigirereku handu tagathuburana na mundu na ni thiini wa Prestige Gardens nio marendia kwa ndagika ino koguo ukahiuhana ihenya wegwatire kuria Prestige Gardens nigetha no gikorwo rutaga wira Nairobi town no ukahotaga kuinuka gwaku no gakinya gwaku tene ni tondu ni ramihua guikoroka koguo nginya Kavati no kaingira gwaku muci wina mai na thitima kundu kwega kuhoreru na koguo ni wega muno uke guku waranirie nao tayari London Housing Limited maraiga tuko tayari.